Uthiete na mbere na kwirorera tafarira ya Rikiratha ni njitagwo Ndûng'u Mbûrû tafarira ino tukurehagira twina wa Ngaci wa Kariuki ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni guthie na mbere na kunyitanira na ithue thiini wa studio twina na nitwagia na mugeni ungi thiini wa studio haha rucine ni MCA wa Kuria Kikuyu. Yes. Good morning Zack. Karibu sana. Thank you. Ndio ngani ngiratha kathakire nawe no riwe mwecibiwa nga. Congratulations. Thank you. Ngatho muno ni undu wa guka. Ndora kambira na mbemwe wabe ugeithie mwiroreri. Mwiroreri ndakugeithia mwiroreri wa Kameme TV. Riu ni MCA wa Kikuyu na ngogeo gakihe andu a Kikuyu ara matumite ngorwo ngitwo mheshimiwa muthenya wa umuthi na riu ringi ni tukurutira andu a Kiambu wira hamwe na andu a kuria gwitu Kikuyu na ndakena ni tondu wa gukinjita guku bwana Ndûng'u. Asante sana ni undu wa guka thiini wa studio no twina mheshimiwa King'ara kuma kuria mwena wa Ruiru na twina bwana Zack one MCA wa Kikuyu haha ni ngatho muno ni undu wa uyu ni tuhakaine muhaka Kikuyu town na ithu twi haha sigo turathi na mbere na kwereria maundu maria marakihanika thiini wa bururi muthenya wa ira ni turakionire maundu maria marahanikire kwina memo irakorirwo ikirehe thigithigi nyingi muno kwina urugari muno thiini wa bururi ni tondu wa memo iyo mundu gwitwo Wafula Chebukati ni arendirie Ezra Chiloba ariwe CEO wa IBC kana kamiti ino ya ithurano na mihaka undu ucio tugukorwo tukiwaririria oro riu tukirora maundu maria marahanika kana ora marathie na mbere na kwigariura riu bururi utigitie thikũ 39 githurano kia o president gikorwo gigicokerwo na miena yeri yake uteti Jubilee na NASA ni nyitithitie campaign ciao thinga matanya mao mekumatha kura nyingi gukira iria maikeirio githurano-ini kiria kirakanjirwo riu Jubilee na NASA ni mehotoreire ithuiro ria bururi kuria maragaria gukorwo magetha kura na magakorwo makemeria mata muno kura milioni 1,900,000 reke tuigwe horo wega na njira ndaya kuma kwi Wambui wa Njihia. Thiku imwe thutha wa amwe a atongoria nguthi kuma ithũĩro ria bururi kugwatwo ugeni ni kiama kia Jubilee na kuheana murugamo wao kunyita mbaru guthurwo ringi kwa Uhuru wa Kenyatta, riu miena yeri ya kiuteti ni nyitithitie thinga kampeni cia mwena ucio wa ithũĩro kuria maraitira mata kura milioni 1,900,000. Ithũĩro ria bururi rina kaunti 4 iria nicio Bungoma, Busia, Kakamega na Vihiga, kuria Bungoma ina makiria ma aikia kura 500,000, Busia 350,000, Kakamega 740,000 na Vihiga 72,000. Ona gukorwo gicigo giki gituire gikiria NASA inyitagwo mbaru na njira nene, mutaratara ucio ni ucenjetie kuria Jubilee yambitie kugiigweta kaunti-ini ya Bungoma. Uhuru arari na makiria ma kura 120,000, Busia 30,000, Kakamega 60,000 na Vihiga 18,000. Ukiringithania na ithurano iria ingi, githurano kia mweri wa kanana nikio kia mbere Jubilee kurugamia mbunge kuma gicigo kiu kuria Kakamega Jubilee yahotire iturwa 4, NASA ikihota 5, Bungoma Jubilee ikihota iturwa 4, guku NASA ikihota iturwa 7, Busia na Vihiga Jubilee ndiahotire giti ona kimwe kuria nayo ngwataniro ya NASA yehotanire iturwa 12 kaunti-ini icio cieri. Ung'ethaniri munene riu ni wetereirwo kuma gicigo-ini giki kuria muthenya wa ira NASA irambite hama gicigo-ini kiu nayo Jubilee yagenera gicigo kiu muthenya wa umuthi. Atongoria a gicigo kiu ni makinyiriirie kuga ni mekumathira mutongoria wa bururi kura ita njira ya gucokia guoko ni undu wa kumaririkana na kumahe iturwa thirikari-ini yake. Nataka nikuambie kwamba zile kura ulipata 8 mwezi wa 8 utapata sasa hiyo kura ilikuja times 2. Mheshimiwa Rais, tumetembea na wao na nataka nikuhakikishie kwamba watarudisha mkono. Ngiripotera Kameme TV nie getwo Wambui wa Njihia. Icio ni kaunti iria cikuria ithũĩro ria bururi kana Western Kenya ni cirakimererio muno mata ni ngwataniro ya NASA na kiama kia Jubilee makigeria guthie kuo maita maingi muno nigetha monekana hihi ni megukorwo makimatha gicunji kinene nene gukira uria makoretwo makimatha hindi ria twakorirwo tugithie githurano-ini mweri 8 mweri uria turarikirie.
turenda kuigua atiriri ukuona we bata wa gukorwo atongoria aya magithie kuria mwena wa Western Kenya ni ukuona hihi ta Jubilee me gukorwo magiteithika gukorwo mathiete kuo muno kana magire gukorwo makirora mwena ungi na haha turaria gi siasa strictly gi siasa turaria horo wigie gwetha kura na kugeria kumatha kura nigetha mundu one kura o iria angihota gukorwo akinyitia na mbere ugukorwo gutuhurira nayo thimu ni kibugu mugwanja inya kibugu 2-1-2-4-5 kana 6 kana mugwanja na mbere hau TV ni yaku kana kibugu mugwanja 3-5 mugwanja 8-8 mugwanja 6-6 reke nyanjiririe nawe MCA wa kuria Kikuyu bwana Kagiri tonwe wa kinyoro riu ukuona bata wa gukorwo mutongoria wa bururi agithie Western Kenya gwetha kura ukuona hena importance yodo ucio ni uriku bata wa gukorwo mutongoria wa bururi agithie kundu ku ni gukorwo agikorwo hindi ira marathire hindi ya ithurano nene ni marahotire kuona ona ukoneka Kameme ni maronire mumbungeri na he mundu itandiramenya murugamo wake wega gwitwa Boni Harware ni njwe hihi athi yoguo na agikira na ndari aramenyeka murugamo wake no ni ndrona ni gukurehe maciaro tondu hingo ciothe uroraga mwena uria guteithika ni uriku kana mwena uria urari na already urahotanite ni uriku na aikaria Western Kenya ni ndiramenya no moke mwena wa thirikari kuringana no marona mundu gwitwa speaker wa Senate ni wao kurigana marona makoretwo matwaranite wega na thirikari koguo ni ndrona maciaro ma gukorwo mutongoria wa bururi agithie ku ni meguciara muno mwena-ini kuria gutari ta Kakamega na Busia kou nikuo gutari na agereru wega wa kura Bungoma na Trans Nzoia ni ciahete president kura wega ona ko itiagikinyitie 100% no agicera Kakamega na Busia ni njui ni gukorwo kwina kura ikuoneka ku muno Western Kenya mweshimua ina kura almost million igiri to ni million 1,900,000 ukuona ta mutongoria wa bururi gukorwo akimatha kura cigana atia kuringana na uria akoretwo agithingiriria ni ukuona kwina cabinet secretary thiini wa thirikari ni ukuona maundu maria makoretwo magikwo kuria mwena wa Western ni ukuona tondu wake wa gukorwo agithie kuo gukorwo agika campaign to guteithiriria amathe kura nyingi gukira uria aramathite mweri 8 wa mbere kindu kiria kibata muno thiini wa githurano ni muikia wa kura ona gukira mibango ya ABC kana kino banga na muthenya umwe no ndungihota gucaria kura na muthenya umwe uguo areka uguo niguo kwagirire ona ira tauni heana ngerekano na ni gicokia kiuria kiu ndira ndarugamite gicigo kiu kia ubunge kia Ruiru andora twacindananaga nao eri mari bunge Mheshimiwa Mwaura na Mheshimiwa Esther na twathi nyamu itagwo brainstorming kana gwiciria tugwika atia ndina kiha kingi muno andu manjirire atiriri o andu acio ono me bunge kura makaruta kwi Wanjiku we thi kwi Wanjiku uguo president ni athi kwi Wanjiku uguo reka njoke ngitiri horo ucio wakuria kana ni kwina uteithio uririkane he kundu twitaga block kuria we wona ni ukwona kura nyingi na nundu wa gukorwo Rift Valley mutongoria bũrũri ona ni kwona kura nyingi na gitaru giki turi kia mwena murima Kenya mutongoria wa bũrũri ni kwona kura nyingi bũrũri ucio wa Western utwikite tari ko kahiga karia gakugwithia ratiri ona Raila arenda kugwithiria ratiri ku uguo mutongoria wa bũrũri guthiria guthi ku kucaria kahiga kau gakugwithia ratiri ni ndona agika uria kogi na ni ona no wega aregere na ku nithe twike ati uguma mothe ithe ni tukwambiria kiama gitu gya guteithia mutongoria wa bũrũri mwena wa maurima Kenya actually daima ha turathie mucamanio tondu horo tu wa itheru na horo no agio no gukuo no ritu tariu jambe no aigira horo riu ni agweta uhoro wa kuruta wira no gutiri wira tungihota kuruta bũrũri wina githagathago kwina ambunge 8 aria makorirwo magithurwo kuma mwena wa Western Kenya Zack expectation ya ambunge acio thaa ici ri tondu me thiini wa kiama kia Jubilee ihana ati na turario horo wingi siasa na gwika campaign
already ona mundu gwitwa Waciari ni muhe wira bunge mheshimiwa ni mathire makimuhe wira bunge uguo Ken Lusaka araheirwo kuria Senate uguo na ni kukiri na mugweto ni maragweta Babu na Mwamba ni gwetherwo handu na kuri na andu aingi aria ma supportaga Jubilee na matina hota kuhotana aria mahotanite already me assured mushara wao na wira wao wi sawa na Waciari ni muhe wira Lusaka ni muhe wira no aya angi matahetwo wira ri mena mwihoko ni mekuheo wira na ni matondu thirikari ni ikoragwo na mawira maingi ma kuheana na maya maheagwo andu aria marakuhuragira irebe kuria nja na aria mararehire kura acio nio maheagwo na gutiri bururi wothe ona thi yothe niguo guthiaga ati wona ndaingira angoro ndirarugamite MP kana ndirarugamite governor kana ndirarugamite president he andu nguhe wira kuringana na kura iria marandeheire na kundu kuria riu tondu ni monete no gutiri mundu tendete maendeleo tondu onongerora na haha ikamba-ini athoni itu ni marauga tutiguikara nja wa thirikari ringi tukwenda guthi na the winning team tondu onawe watara mathabu ma kura uria tungire haria kabere kura citire handu cierirwo ni ciora president nowe wari na kura nyingi na this time nowe ukugia na kura nyingi uguo githurano giekwo mweri 17 nowe uguthondeka thirikari ona ni ndingikorwo ndimukigu ngingira thirikari-ini ngugota uria kuria ikamba-ini maraugire reke tuingire thirikari-ini tureherwo maendeleo na wale a Western ri ona otia kigu ni marona na kuria mugate ohakitwo Mbûrû bandi reke mathie nao marie mugate mwega andu aria angi makiria wakitwo thiage na mangihota kuongerera kura icio ri cikinye 40% kana 30% ri ni wega muno mutongoria wa bururi kuria kaunti ya Kakamega anyitire kura 60,000 na igana rimwe ria 91 mwaka wa 2013 anyitite kura 12,469 kuria mwena wa Bungoma kuria speaker wa Senate aumite Ken Lusaka kwina andu maraiga muno ati mundu gwitwo Moses Wetangula riu aliuga Mr Speaker sa augo niguo kuria mwena wa Bungoma kuria mwena wa Bungoma Uhuru Kenyatta anyitite kura aranyitire kura 125 na 865 mwaka wa 2013 anyitite kura 42,000 na 988 Vihiga arari na kura 18,000 naguo mwaka wa 2013 ari na kura 2,500 nayo Busia ari na kura aranyitire kura 34,000 na 400 na kuo mwaka wa 2013 ukona anyitite 8,000 na igana rimwe ria 86 ukona atiriri hena improvement ine muno kuma mwaka wa 2013 gitumine kiriko ugirora ri mwenderia wa Jubilee kwiendia thiini wa Western ri niramenderia maundu maroneka niramera riu atiriri speaker ni wanyu minister wa mairi no wanyu mundu gwitwo Benjamin Waciari nake ni arokire thirikari ni riu ni wanyu ukarora ukona no mwendagirio mundu wanyu mukona ni ma andu aria maratwiciria ri ni ariku ni aya ugacoka ukarora atiri ni uroraga Jubilee wakahinda aka ndiri na handu iri ragia na mwatukano ndire handu ira iratuika atiriri kwina wagagu no wathie kundu ta NASA ni urakora ta secretary general wa Wiper ni areherire na no igutha inene kwe kiama kia NASA gikona ai nanga mwana uria nduri undura urongerera mwana uria nganduri kindu urongerera ucoke ore delegation ire rathire State House kurathiwo ni andu aria othe makoragwo methiini wa siasa cia thiini wa Western ona Jirongo arari kuona ni ukuririkana he hindi matari mwana omwe muno na deputy president no ukiwa na mundu ni athie kuria ni kuga atiri riu ni atikira kunyitanira na thirikari Jirongo arari kuo mundu gwitwo Fred Gumo uria wari mubunge wa Western no andu mena uge thiini wa ruriri rwa Western koguo ni kurora ukona ona Paulo Otuoma ni kuratuika kwina kaundu ati Paulo Otuoma ari wa ODM agithie Jubilee agicoka ODM riu ningi ni aracokire mwena uyu ungi Paulo Otuoma ni mundu ndangihokeka ni mundu wa kwihokeka kweli no nangerehe kura ithatu no riri kurataratiri ni ritwa riri kuria athie ni ritwa riri ngani tondu politics ikoragwo atiriri ni amaragweteka ni amaroneka thiini wa ruriri ru na ni amaiguikaga ungirora aria ru ginya mundu gwitwo Reverend Moses Akaranga ni okite mwana wa Jubilee ona marende ni no marende ni expect gwiciria ni tuonaga uria marende ona merio yake ona mithiire yake ni no warora ri ukona Western andu aria metagwo nguthi
a rũrĩrĩ rwa Western nĩ mokĩte mwena wa Jubilee koguo icera rĩa mũtongoria wa bũrũri kũu ona rigakorwo rĩ na margin nene gũkĩra ĩrĩa ĩrarĩ ho hĩndĩ ya ithurano hau no ingĩkwĩra atĩ ndĩna sure nĩ atĩ kura iria anyitĩte Busia na iria anyitĩte Vihiga na iria anyitĩte Kakamega na iria anyitĩte Trans Nzoia na Bungoma icio ciothe nĩ cikuongerereka na gĩcunjĩ kĩnene mũno harĩ igana. Mheshimiwa ũkuona atĩa nĩkĩ kĩratũma kuma mwaka wa 2013 nginyagia mwaka wa 2017 nĩ tuonete improvement nene mũno ya ĩtarũ kũndũ kũmwe ũraigua ĩtarũ hau arĩ na 2000 kura 2000 cikahũrwo maita kenda cigoka 2018 kuria kũngĩ ũkaigua arĩ na 42 rĩu arĩ na 100 rĩmwe kĩndũ 20 na kĩndũ korwo icio nĩ kura ta maita matatũ ma kura iria koretwo akĩona ũkuona nĩ kĩratũmire andũ a Western marore mũtongoria wa bũrũri mone reke tũhe mũthuri ũkura. Thengi mũno ũngĩririkana nĩ gũkoretwo gũkĩrwo tũmaũndũ gũkerwo president ti mũru president aragia na andũ othe na president no arutire mũndũ wothe wĩra. President Uhuru Kenyatta rĩrĩa athurirwo mu president wa Kenya yothe na president ũrĩekire na ucio na nĩ ndĩrerire deputy president rĩrĩa rokĩte hala Ruiru nĩronire Githurai ndiramwĩra munyaka ũrĩa inyuĩ mwĩ naguo mũteingĩrĩire Wanjikũ gũcaria atongoria arĩa kwenda. Mũtongoria wa bũrũri arekire Wanjikũ eke ũrĩa kwenda na mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta anyitire mũgate wa Kenya akĩwigĩrĩra mwetha igũrũ atinagĩrie Mũkenya wothe. Nĩkĩo kuona tarĩu kĩrora ũhoro wa standard gauge railway ĩteithĩtie andũ matarĩ a kabira yake aingĩ tondũ gwitũ ona mũgithi reri ndĩragĩthondekwo Mount Kenya region nĩ hatirĩ handũ gũtirĩ reri nĩ kũrĩ no ndĩrutaga wĩra nĩ gũtakĩrĩ tondũ by the way gũtirĩ tondũ Mount Kenya region gũtirĩ standard gauge reri ĩyo njarie gũtirĩ wa rari njarie onereroka ndiroka gwitũ kĩndũ kĩnene tondũ irakĩgera gũkũ maĩ mahiũ Rift Valley ĩkũhutia hanini mũno haha nacu na ĩragera nacu hau kĩndũ kĩnini mũno. Ũngĩrora ũtongoria ũcio wĩna kũu ũngĩthiĩ kũndũ ta Isamis na kũrĩa werũ-inĩ kwĩna rami tanyitire na point hiyo hau mheshimiwa tobe tuwe thimu oya thimu nigetha tutikaninire mwiroreri credit Kameme TV hello ũhoro waku Wana Ndung'u. Gutire na urwo na hanini Kura, good morning. Good morning. Oro wa rũcinĩ. Ora rũcinĩ nĩ mwega. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Kura? Bao gĩithĩrie aracina tutambĩrĩria nĩ mũndũ wĩtwo Kĩng'ara. Kĩng'ara nĩ wore. Botige he Kagiri na he Kĩng'ara nĩwe. Ndageithĩka mũno nĩ ndakena mũno. Nĩ sawa. Gĩkĩaria kĩhoro mũthĩ gĩkiuga ndibitu tuge nĩ reka mũno nĩ gũcera Western. Tondũ no ĩno wega mũno ĩngĩthiĩ mathe kura kũu no gũkũgĩa okorwo ta gũkũ central tũkĩmĩheaga na njĩra njega-rĩ magĩthiĩ kũrĩa mataheagwo na gũtuĩka nĩ marahetwo na ndĩrona nĩ mekũheo na njĩra njega ĩno raundi tu-rĩ ũrĩa nĩ wega mũno bata nayo hambĩrĩrio kethe kũrĩa taheagwo no ĩrĩga na kũu nayo kaigua hau Jubilee nĩ ĩkĩte wega mũno nĩ yandethe na kũu tondũ na gũkũ nĩ gũgĩkĩrwo nĩ arĩa angĩ arĩa me Jubilee okorwo nĩ gavana arĩa me Jubilee makorwo magĩetha na gũkũ manyitanĩre guothe tũgakorwo tũkĩhotana na kura nyingĩ mũno rĩu nĩ mathiĩ na mbere gwetha kura na kũu nĩ hagĩrĩire mũno nĩ marangenia. Ona we kuga mũndũ ndekaga campaign kwao gũkũ nĩ ithuĩ enyewe nĩ tũrĩka tondũ rĩrĩa wona mũndũ-rĩ mũkĩaragia ũguo nĩ ũramwĩra ta ũrakĩririkana no harĩa tũgerere na njĩra nene nĩ mwambe methe na kũu gũkũ nĩ cia Jubilee. Nĩ ngatho mũno Kura geithia mũno andũ a Thĩka na ũgĩe na mũthenya mwega. Ũndũ mũnene. Asante sana. Ketuwe thimu ĩngĩ. Kameme TV hello. Kameme TV hello. Kameme. Hello. Kwana atĩa? Gũtirĩ na ũruo na hanini kũhana atĩa? Nĩ Mũsanii Kĩrabi. Ũhoro waku Mũsanii? Gũtirĩ na ũru Ndung'u wa Mbûrû ndĩ mwena ũyũ wa maĩ mahiũ tũgakorwo twĩ na thayũ mũingĩ biũ na tũgacokeria Ngai ngatho. Ona ithuĩ tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo. Atongoria ndamarutĩra ngũbia rũcinĩ ruo mũthĩ Ndung'u wa Mbûrû onokorwo ndirĩ nao tondũ ũhoro nĩ mwega biũ. Nĩguo. Ndung'u wa Mbûrû. Yes sir.
tondu niturona gugituika tutume mbeca kuria gwi kiama gia kodi kia nigetha mone cia campaign ri no makorwo mangiratuika ni maingira utongoria-ini makamba gutunyamaria tondu ni marakionekana matina mbeca nyingi na hagakorwo he gicunjĩ gikoragwo gikiuga nyonaga ringi katiba gikiuga ati riria mundu atuika ni bankrupt ringi ni agiragio kurugama ugiuka kurugama giti niguo kwenda account yaku ikorwo na kanyamu nigetha ndugagituike woka kunyamaria indo cia muingi andu atena mwihoko nao hihi no korwo ringi mubango wao ti guka gututeithia ringi ni guka kura twendete na thithino muingi muno alafu leo nige Ndung'u wa bururi kampeni cia Jubilee ni cirathiega piru na atongoria mokite thiini wa studio mothe ni ndamanyita guoko makiuga matikwenda o Uhuru matinde magitwarana mekwenda au mau Kenya na ke Uhuru athi mwena wa ruguru hau ndona ni sawa na ntwibere hau na no nyende kumoria atiriri nimegũkorwo rĩu ambunge arĩa othe mathurĩtwo na Jubilee magayane tukaiguaga tarĩu mahiũ nĩ gwatinda gĩkundi rũciũ nĩguo kakenge nigetha mombanĩre ũhoro ũyũ mateithie president tondu nĩ tũramenya president nĩ endetwo nĩ andũ aingĩ na nĩ ndĩramenya no egũthiĩ na mbere kwendeka niĩ ndĩmere ikinya rĩu nĩ rĩega na nĩ tũkũmasupoti na njũrie andũ a mahiũ atĩrĩ Ndung'u wa Mbũrũ he namba fulani itaumĩrĩte gũikia kura ĩngĩkinya o Karundo ndĩmere rita rĩrĩ tũrorane mũndũ akaumĩra na ũrĩa ũngĩ tũtigĩre nĩ twaumĩra ithuothe tutikana kurone mwe Ndung'u wa Mbũrũ nĩ thengio mũno msanii Kĩrũbi nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku geithia mũno andũ a maĩ mahiũ umere mweri 17 nĩ kumĩra niguo Ndung'u wa Mbũrũ thank you very much asante sana reke tuwe thimũ ĩngĩ ĩno nĩ ya kuma kũrĩa mwena wa Western Kameme TV hello ũhoro waku Timoru wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ njĩtagwo Esther kuma kĩrĩa Kasarani Hunters turauga atiriri mumenye mwena wa Western tene Gikuyu gitirathuranaga nĩ maraingatithagia andũ kuo na hĩndĩ ĩrĩa security yaikirio kũu ri Mũgĩkũyũ wothe nĩ athuranire na kura citũ nĩ moyaga magaikia box-inĩ ciao rĩu nĩwamenya rĩu matioire kura rĩu mumenye harĩ different ya 2013 tondu kura cia kũu nĩ cioyagwo igaikio box-inĩ ciao na rĩu Gĩkũyũ nĩ kĩrathuranire nĩ ũndũ wa security ĩrĩa yaikirio nĩ Mutongoria na rĩu tukaga mwĩyendo na andũ arĩa makĩrĩ okuo andũ acio tondũ nĩ andũ meendete mũno na ngoro ciao ona maũndũ mao mendaga kwĩyenda matiendaga kwenda andũ arĩa angĩ nĩkĩo mũrona rĩu nĩ ũndũ wa gũcoka saidi tukoya kura na Mutongoria ita security rĩu no akĩmenya rĩu matingĩatũtunyire kura citũ na Gĩkũyũ gĩgĩtĩkĩra gũthurana kĩrĩa gĩtũraga kũu tondũ kwĩ mũgũkĩ watuire kũu nĩkuo kwao rĩu kura cia Gĩkũyũ rĩu no akĩmenya no twacionirio na tũkĩonaga ciao nĩguo ni na Gĩkũyũ no akĩmenya gũtirĩ handũ kĩngĩ takĩrĩ rĩu tũrendera Mutongoria witũ maũndũ mega na mũgakĩmenyaga mwanagĩrĩre kwĩna andũ arĩa marathi magĩthũkagia kura cia andũ atĩ itwarwo ABC Ruto makeraga andũ atĩ nĩ Mutongoria arenda kura milioni ng'ima hau mwanĩrĩre nĩguo tũtikwenda kura citũ cio rĩngĩ na mwĩra Raila atige mwĩyendo ona kuma 82 atũrĩte atũgiyĩte nginya ũmũthĩ tũtirenda kũgio rĩngĩ areke tũrute wĩra na he ciana mũcamaha ũrĩa araugire atĩ ona itingĩkũingĩaga gwĩka kĩgeranio ciana ina bata makĩria yona ũcagũrani ũcio tũrathiĩ na twetereire mweri 17 tũcagũrane thengio tithia wega na mwathani amũrathime geithia andũ a Kasarani mũno andũ a Hunters na kũrĩa guothe ũgũtinda gĩa na mũgethenya mwega mũno ngũmageithia biũ na ndĩmere nĩ Kameme TV tũraenderea nayo na nĩ kumĩra mweri 17 na nĩndageithia mwarĩ wa maitũ etagwo Nancy Njoki na Betha Mũthoni na Kagiri wa Mbũi wa Esther aya nĩ ngatho mũno asante sana nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku aya reke tuwe thimũ ha mũico Kameme TV hello Garana ũhoro waku Garana pakwa Timoru Ndung'u wa Nyambura ha Thika ũhoro wa Thika rũcinĩ kũhana atĩa Wekanya kwega biũ gũtirĩ na ũru ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ wa Nyambura ũkĩngeithĩria hacini wacio mũno Mirikai rĩu tũkĩingĩra nderekire tũrona Mutongoria wa bũrũri nĩ areka wega nĩ gũkorwo atĩ nĩ araingĩra na kũu kũndũ ataraigĩkaga na gũkorwo mũndũ ta waciarie mwena witũ biũ nĩ tũrona mbeca iria Raila atĩtia mbunge ake rĩ cia 200,000 rĩ rĩngĩ mũmbunge kana ũrĩa ũngĩ
Nĩtũrona icio tarĩ cio ciratũma kĩhumo kĩa amwe mathame tondũ gũkorwo ũgĩtio mbeca icio ciothe na rĩngĩ we nĩ hĩndĩ ũraingĩrire kambĩini-rĩ nĩ gũkorwo rĩngĩ ndũngĩona kĩndũ tondũ ndũrĩ kĩndũ ũrebangĩte rĩngĩ nakĩo rĩngĩ nĩ ũrahũthĩria mbeca icio irathira nĩkĩo tũrona ũndũ ũmwe nĩ mwega mũno tondũ mbeca icio nĩ iramathingithirie thũria mũndũ ta kĩnarao tondũ matiretio kĩndũ-rĩ nĩ Jubilee-rĩ onao makorwo makĩnyitĩrĩra mwena ũrĩa mũtongoria rĩu wa bũrũri agĩrĩirwo gũkorwo akĩmatha kura nyingĩ biũ moke macere nginya gũkũ Thika merĩ gũkũ nĩ tũkũmeterera biũ tuumĩranie nao nĩ tuumanaga thutha nao harĩa nao marĩendaga rĩngĩ tũthianie gwetha kura o harĩa tũrathiĩ tũgathiĩ tũkĩraga andũ nĩ kumĩra mweri 17 wa Nyambura nĩwĩre akĩnora moke gũkũ Thika biũ nao aya nĩ ngatho mũno wa Nyambura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo ya kũgeithia andũ a Thika na ũgĩe na mũthenya mwega thengio mũno ũndũ ũrĩa wa Nyambura Ndung'u wa Nyambura arageria kwarĩrĩria ĩyo nĩ ngathĩti ya People Daily kau nĩ karatathi ka namba cigana namba 6 ũngĩnyita ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 6 harĩa kĩenda biũ nĩ handĩkĩtwo ũrĩa ambunge arĩa marathurirwo rita rĩa kerĩ a ngwatanĩro ya NASA nĩ marerwo marute mũndũ ciringi 500,000 na arĩa marathurirwo rita rĩa mbere makerwo mũndũ athiĩ agethe kũrĩa kũruta ciringi 200,000 nĩgetha makorwo magĩkĩra ngwatanĩro ya NASA harambĩ nĩgetha makorwo magĩthiĩ gwĩka campaign nĩ tũrona mũtongoria wa bũrũri mũno agĩthiĩ mwena wa Western noguo nĩ wega na nĩ tũrona agĩthiĩ kũrĩa kũngĩ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa thikũ 3 ngwĩciria nĩ agũkorwo athiĩte kaunti ta 7 no thĩinĩ wa kũndũ kũrĩa kaunti yake kũrĩa aumĩte na nĩyo kaunti ĩrĩa thĩinĩ wa Kenya namba 2 ya andũ arĩa aingĩ mũno maikagia kura arĩ na kura 913 kaunti ya Kiambu ĩna andũ arĩa registered voters kana andũ arĩa meyandĩkithĩtie gũikia kura nĩ andũ milioni 1,180 na kĩndũ 87 hau tũngiuga atĩrĩrĩ tũtue atĩ andũ kĩndũ 10,000 nĩ makuĩte tũtue ũguo no korwo no hinya nĩ tuge andũ 10,000 nĩ makuĩte na tuge andũ angĩ 20,000 nĩ maregire gũthiĩ gũikia kura andũ aya angĩ arĩa me haha ũguo gwathire atĩa gũgĩtuĩka atĩ mũtongoria wa bũrũri ndakorirwo agĩkinyia nginya kura milioni 1 thĩinĩ wa kaunti yake ũguo nĩ kuga atĩa nĩ atongoria waitũ ngwenda kwamba gũcokia thutha hanini tondũ nĩ ũndũ wĩna bata na nĩ ũkũnjĩrĩte ndirihe tondũ nĩ ndĩrenda mũtongoria wa bũrũri amenyeke nĩkĩ kĩratũma maũndũ mathiĩ ũrĩa marathiĩ ũngĩrora mũtongoria wa bũrũri aingĩra ũguo ũririkane nĩ kwarĩ na hatĩka nene mũno nĩ ũkũririkana ũhoro wa Westgate na nĩ ũru gũcokia andũ ironda-inĩ nĩ ũkũririkana thĩna ũrĩa warĩ Lamu nĩ ũkũririkana thĩna ũrĩa warĩ Garissa na mũtongoria wa bũrũri nĩ ahotete gũthiĩ kũu na agacokia andũ acio na ũgakora atĩ kinya kũndũ ta Lamu mũtongoria wa bũrũri kĩama gĩake kĩna mũjumbe Lamu ugathie ugakora kundu ta Garissa kana wana kura Mandera kura rũgongo iguru affiliate ya Jubilee ni maroire ucukani uguo ni kuga atia mutongoria wa bũrũri athurirwo no gwenda gutiria athurirwo akioya Kenya yothe na mutongoria wa bũrũri ni wa Kenya yothe na mutongoria wa bũrũri ni endete Kenya yothe njoke haha wagweta nima gwitu Nyambiri na gwitu Kiambu andu makiria 180 matiathuranire na hau niho ngukwirite twina mucamanio muthi nigetha tumenye andu aya ni kumari no ni uririkane hena andu hinde gwakinya hindi ya githurano andu ni maguragwo muno makagurwo nomination that is mucunjo andu ni maguragwo muno magatwarwo na guku na magatwarwo guku no uria wagwa ndacoka kumagira kuria athite gwikwo nomination iyo niyo imwe tumaga wone andu aingi matikaga kuo jukumwira iho riu ni ithuĩ turathurirwo tuthie mashinani na tukore athuri ara metagwo athuri matura na muthuri wa itura tomoka kore muthuri na mutumia no ko nwe village elder tumenye ng'ania na ng'ania athuranaga ku na tuwe that no ihotekeke uguo niguo tungimenya andu mutigetigire hatiri mundu gutwarwo igoti-ini ithuĩ Jubilee tutiretio mbeca ithuĩ andu a Jubilee ni twetikirite kugira andu ara matathuranire kwao tumatware kuria magirwo ni guthuranira nigetha tugateithia mutongoria wa bũrũri iyo ni actually iyo ni area nene muno andu ara matwaragwo ura matwarite raga kuhituka nomination ndama no mwecimu haha turarĩrĩria uhoro wa andu aria meyandĩkithĩtie thĩinĩ wa Kiambu ni wacio riu andu Murang'a ri ni he mundu ugiraga andu Murang'a makeyandĩkithia Kiambu ni undu wa nomination wona wa nomination ni akamagira Murang'a
wa manduka ni uguo no arikaria nao no hana no the same case surprise Murang'a kwina andu aingi muno maumira Kiambu magithii nomination Murang'a Nairobi makana maguka Nairobi actually ndiraiguire thika kwina andu na ndi na uma ohoro ucio kwina andu mathire mwena ucio wa north eastern andu aingi fi magithii north eastern bathi nyingi cigithii north eastern andu acio riu tondu matigatorwo north eastern matigathurana na mbere gagiuka iguru muno no riu tungikara thi tuhote kugira andu acio tukimatwaraga kuria magirire na mbeno ya ngirigana ya 80 no inyihanyihe na riu na arege nao mena uzembe ni kuguta rira ukaguta kau na kutugerie kurwa nako tuone ati andu acio nao ni matindikiririo mero mathura na andu aria nginya andu aria akumairiria yakuga ati ne guthurwo turi aingi andu aria meguthie guthurana ni aingi merago mavotaga na opinion poll mathia mona raini uria igana makauga ati uyu ona ndakingiririe urucini mucimo ndukurikitie point gitiri hari no kugita ati rege mutongoria wa bururi ati no ne ati tondu Mount Kenya region ati tondu ni kukonde gwika campaign hau no ndimugitira ndimwire taru ni naguririkana nomination tweka nomination free and fair nomination ciatangatho Wednesday mutongoria wa bururi na deputy mokire Ruiru na magithiuruka sub county inya riwa rimwe na ni macokire magioka maita mangi meri Kiambu county na muthanya githurano gitigite thiko ithatu urikane mutongoria wa bururi no okire na ihenya muno aumire by the way aumire Naroko agioka direct Kirigiti kona uririkane uguo mutongo andu a Kiambu na andu a Murang'a na Nyeri mutongoria wa bururi ena bata na ithe muno na ronire githurano kia tukani kia thukana mutongoria wa bururi kiumia giki kirahitukire tigani ageni agire na kuma nja wa bururi ari oke tuthome nake Kiambu county uguo na ni njaiguire mai na mubango moime Kiambu macoke mathie Murang'a ni uria agire na ageni moimite nja no ramonire agigitigwa agikereria burutondo wa kire mutongoria wa bururi ndira turekereria na kwaririria uhoro wigie miario ya ateti na maundu maria turona magithie na mbere na kuhanika tondu muthenya wa ira unginyita gatheti ya The Star gatheti ya The Star haho uguo kando-ini haugite Kuria Waitito in trouble yet again over hate remarks muthenya wa ira mubunge wa Kuria Gatundu South mundu gwitwo Moses Kuria ni arakorirwo akiandika ati kwina nimegukorwo makirora hihi no akorirwo ategũikia kura ategũikiria mutongoria wa bururi kura andu hakuhi 200 na andu aria 70 aria makorirwo magiikiria ha hena mĩario iraririo na nĩrandĩkĩte thĩinĩ wa Facebook irarehe hihi kaũrugarĩ kanini nake mũndũ ũgwĩtwo Raphael Tuju arĩ wa Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee agakorwo akiuga na mũnjĩtĩkĩria haha tu nyambe thome na gĩthũngũ nĩtũgũkorwo tũgĩtaũra that is completely out of order. I will not accept that kind of language. It is unacceptable because it cannot be Jubilee's policy. We cannot be put on the spot with a few elements in the party who are preaching the wrong thing in this country. Ũguo nĩ kuga atĩ kĩama kĩa Jubilee gĩtigwĩtĩkĩra inyuĩ ambunge a Jubilee mũkorwo nĩ inyuĩ mũtongoretie gũkorwo mũkĩaria mĩario rathiĩ ũguo kahana te gũkorwo ĩkĩogoma atongoria aya tondu agĩkorwo nĩ tũkuorotana Kagiri tuge wendo agĩrĩire gũkorwo agĩka no nginya ona ithuĩ twĩorote twĩũrie na ithuĩ mahĩtia maitũ meha mĩario ya gĩthemba gĩkĩ rĩ akuga tondũ rĩu ningĩ ndĩraiguire he mũndũ ũngĩ ũraugire ndonire andĩkĩte Facebook-inĩ atĩ anga andũ anga maragirio atĩ anga Kasarani maũndũ wathikĩria maũndũ macio na niĩ tani nĩ thiaga mũno mwena wa Thika Road ũkora nĩ maũndũ matarĩ na kũrĩa marorete bũrũri ũyũ tũgwĩka atĩa nĩgetha tũgerie kũnyitithania na twanjĩrĩirie na atongoria aitũ ithuĩ ũndũ ũrĩa ingiuga Ndung'u wa Mbũrũ nĩ atĩ one nĩ tũroragwo mũno mwena wa Jubilee well ona itegwĩtĩkanĩria na mĩario ĩrĩa yaragio mĩũru nĩ ĩroragwo mũno Kuria ngĩaria Kuria ngakoragwo hiko ciothe kamera ciothe imurorete na gwatuĩka atĩ angĩaria ũndũ mũna agakorwo nĩwe ũtaroragwo mũno na gũtwarwo igoti-inĩ no nĩ ndirikana mĩario yarirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Orlando atĩ nĩgetha Raila atuĩke president no nginya hakuhĩ andũ maigana ũna na mĩario ndĩririkanagwo mũno no Kuria hiko ciothe angĩkorwo handũ akoragwo no nginya arorwo nĩ atĩ aroiga na nĩ atĩ aroiga well ndigũkiuga nĩ wega mũndũ kwaria ũru tũrĩ atongoria kana kwarĩria ũru wa rũrĩrĩ rwa mũthemba mũna ingiuga twĩta andũ a Jubilee
turore rurimi rwitu na tutige gukorwa tukienda kuongerera gwakiriria miaki iria itutungeirie tondu thiini wa bururi uyu andu a NASA ni mwaki hena kiundu marathondeka na tungihana gukorwo ni ithio tugugika kuongerera mwaki ti undu ungikorwo wi mwega na hani tondu bururi uyu witu ni witu ithuothe na ni njugaga Kenya is our business niguo twagwo ni gukorwo twikuona twagwo hingo cia tugiciria gi Kenya twagwo ni gukorwo twi a Kenya twagwo ni gukorwo mundu wothe wa muona ukamuona mu Kenya no tutige kuhunjagia uhoro wa njatukano na ngayukano twita atongoria tondu hingo ciothe we mutongoria wagwo ni gukorwo wi role model na kana gukoragwo atiriri no kwi mwana wi cukuru ungienda kuga ndakura ri ngenda gutuika mundu muna ndanene hari ngatuika MCA Kagiri wa Kikuyu kana ngatuika mubunge King'ara wa kuria Ruiru no riri miari yakwa gikorwo ti miario mega ndiraikara uguo ngatuhuka ciugo cia kumenereria ndwa ruriri runa kana ngoiga tureka ndigukorwo igitora na utongoria mwega kana gukorwo wi mutongoria ugikorwo wa gukorwo role model no njuge atiriri nigutiga gukorwo andu a Jubilee maria ri ni maria uru no kodi aria ri taru ndeiguire mutongoria wa NASA igatiriri matigwetikanira na ithurano na araiga kaundu ati mundu gwetwo deputy president ni kenyararo he bururi is a shame to the country he kaundu aragwetire iro ka muthemba ni kenyararo he bururi miario teyo ri ti miario mega no yake ndirarorwo no ndo nake ni atagwo muganga tutike balance maundu maya heirumi tukoragwo tukiera Zack na witikira ni ndenda kuga atire Ndung'u ni tuigananie miario tutige gukorwo atiriri Mwonjoria yaria ri ni oru muno heirumi tukoragwo tumenyerete tariu ukaigua mwana wa Raila Odinga arugama uguo akauga toguo rauga ati he is a shame to the country nake muthenya wa kiumia na mucimu wa King'ara wari hari uguo githura-ini ndakuonire nake deputy president akirugama nake akiuga judiciary na rwaya na sona ni gicodoko he bururi wathikiririo kaigua ningi no nake deputy president no ekuga ule jamaa wa vitendawili ule jamaa wa muganga he miario tuthikagiriria ukaigua hatiri na ni sawa iyo ni siasa no riu kwi maundu mangi andu manjiriria kwariria uhoro wa ruriri ruru na ruriri ruria rungi ukaigua hau he handu turakunyana tugwika atia nigetha atongoria aya aitu matige gutuhukwo ni miario nigetha tutigacina bururi uyu kwi maundu ungiuga factual na ndungiurio ni mundu ungikorwo wina undu wina fact ya muheshimiwa fulani na warie no korwo toria muheshimiwa wa Ruiru ugire kwi maundu angiuga na arugame igotini na rugamirire uguo ungikorwo niguo kuhana ri no warie tondu kwanjiriria kuiganirira igenyo na kurumana ti wega no ni njugaga nie ni ngwamba gutigera siasa wana siasa mabe mahure siasa tondu ni omoyo uri ihuragwo no ngiaria ina business sense ni njugaga atiriri taru mundu uri urimaga waru kana karati kana ugakama iria ria kuri ndugaga iria riri ndakama ng'ombe ya Mugikuyu na koguo riri nyuo ni mundu wa nyumba twatwara kivira tutiendaga kumenya no wanyua twatwara Mombatha tutiendaga kumenya no waria waru citu mundu uri mukombori wa nyumba ndwendaga kumenya no urakombora bata ni ureherwo ki mbeca na tondu Gikuyu ni kirutaga wira kundu kuingi no aigua he mutumia wahura kuma kuria Kasarani auga atiriri gutiri kundu tutari na ni twitikire uguo ati Gikuyu gutiri kundu tutari wathie Githumo ni ugutukora ona Rwanda twikuo ginya transport industry gwe kundu ginya uthiaga America ugakora kurahunjio na Gikuyu ginya makanitha-ini tondu twi kundu guothe tuthiete gwika atia ni uhoro wa biashara ni gwetha ciringi uguo nie ndahanda waru ndacitwara thoko njiuga ikurio ni uyu kana ikurio ni uyu nie ndoraga customer ndahingura mukawa ndoraga customer ndathie ndakama iria ndomba kuria mundu ritwa riake na koguo ni no hoyana siasa iri me haha muheshimiwa uria wa guku gwitu Gikuyu na muheshimiwa wa kuria gwitu Ruiru magithie kwaria ri maririkanage nake wanji kwagika biashara ri ndarenda kumenya no muikamba no mujaru ararora customer uria woka kugura wina ki wina mbeca uria ukumuhe faida nigetha rucio ng'ombe ciake cione gia kuria nigetha ciana ciake ithie thukuru na uria urakombora nigetha ariho rent uguo tumirore ona uguo ati ona mukigeragia kugayukania andu na mukigeragia kuruma aria kana kuona aria angita mari oru muririkanage atiriri twi bururi umwe na ni twahingirirwo hamwe ni Ngai
kiria giatumire Ngai aturehe hamwe ri no Ngai uwi na tondu ithuĩ nĩ tuonete maciaro ma gukorwo twĩ hamwe ri agĩkorwo nĩ tũrathiĩ kũrĩa kwa Barugia kũrĩa Western magatuhe kura ri twaikũrũka haha gwa Ikamba magatuhe kura ri kũrĩa Kwale nĩ tũraheirwo kura nginya governor nĩ wa Jubilee ri tũngĩkĩmoria ki githĩ andũ aya tũtikĩrĩ nao hamwe na nĩho ũigua mũtongoria wa bũrũri akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndigĩrai Raila nĩngũhũrana nake ona macira mau maratwarwo ndigĩrai inyuĩ rutai wĩra na nĩ oigire ũguo rĩa mbere harĩa Bama Market gwatangathwo nĩ Supreme Court akiuga aca maũndũ maya rĩ nĩ maitũ kũrĩa no inyuĩ mwe haha thĩ wa Njiko wethi ũrute wĩra kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ tũkamwĩta twenda gũikia twenda gũikia kura haha kumĩra na nĩ ũgwetete ũguo Ndung'u maita maingĩ na aya mathiĩ mheshimiwa muthii mukiraga andu ni kumera kume na ithuĩ harĩa tũrĩ nĩ tũkuga ũguo na ndĩmũhe kaũndũ nderwo kuma kũrĩa Kakamega nĩ Wanyoike wa Nduta anjĩra Kakamega nĩ mekũmũhe kura nyingĩ gũkĩra ũrĩa maramũhete koguo meharĩirie mũno Wanjikwerĩndĩ mũcokerie ngatho rĩu koguo mũngĩthiĩ mwĩre andũ arĩa mena hate speech harĩ ũguo nao mahorahorerie na tũtiramamena nĩ njamba cia rũrĩrĩ tũtingĩmamena na ndingiuga mũndũ nĩ mũũru tondũ harĩ ũrĩa aronete agĩthiĩ kuga atia kuga ũguo na no nyende Ndung'u twĩre waheshimiwa marorage mĩena yerĩ cira ũgĩcirwo ndũroragwo mwena ũmwe Waititũ nĩ aria Kuria nĩ aria Alandwa nĩ aria mũndũ gwĩtwo Junet nĩ aria na arĩa angĩ nĩ marorwo mwena ũyũ ũngĩona mũndũ agetwo akaheo right of reply akauga niĩ ngĩaria ũguo rĩ ndaugaga ũũ ona akorwo ndegũtwĩra ũndũ tukuigua hihi uria rimwe ni tuthikagiriria wanasiasa na mheshimiwa wetekaniria nani mutiri andu akigu ti andu akigu he kindu gitagwo thiini wa watho lakuna ni ukorora uguo wone haha kanya gako ga gucomokera no ukorwo kaigana irima ria cindano ni akugerera hau na umire no mheshimiwa kiuria giakwa riu nigetha twambe tweherere uhoro wa miario ri tondu thiini wa campaign andu maugaga maundu maingi muno gitumi gia gukorwo na ni ngwenda tondu ndigwiciria ni turi twaikara uguo tuka discuss kana tukaririria gitumi gia gukorwo tukienda Uhuru Muigai Kenyatta tukorwo tukimucokia utongoria-ini andu aitwa na nie tondu gwitu ni Kiambu ni nguga andu aitwa Kiambu no tuthure Uhuru tondu ni ta brother itu kana ni ta ni witu yani yona andu arurire no ni tukwenda tumenye atiriri beyond gukorwo no wa rurire rwitu na ni wa Kiambu na ni gwitu ni mwana witu ni brother itu ni baba witu ri ni gitumi kiriko giki kiagirire twagirire gukorwo tukira andu niki kiratuma tukorwo tugithingiriria andu gukorwo magithura Uhuru eta president. Thank you. No gucokia kiuria kiu na nĩ ngũhutia tũndũ tũngĩ kwambĩrĩria na kiuria gĩaku njuge atĩrĩrĩ o harĩa ngwambĩrĩria ndauga mũtongoria nĩ mũndũ ũrĩa ũrahota gwĩtongoria na gũtongoria andũ na ũtongoria to gũtongoria gũthiĩ na mbere ona mũndũ ũtongoragia andũ gũcoka na thutha toguo Raila aratũcokia na thutha no ũtongoria no fortunately kana kĩũndũ kĩrĩa kĩega kĩa Uhuru nĩ atĩ ũtongoria wake nĩ wa kũrora na mbere mutongoria gwitwo Uhuru munyaka uria ithuĩ twĩnaguo a Kenya na muthikĩrĩrie ndaikaraga muharati eheragira uria munyu aria ki aria munyu uguo ni kuga atia ũngĩkorwo mutongoria wa bũrũri na hena ũndũ ũrenda gwĩkana nĩ wa ũthii wa na mbere ndaũbingaga na ndakararanagia nawe mutongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta akuhe wĩra ndaigagĩrĩra wĩra waku ona korwo no ũririkane hĩndĩ ya magavana na nonio magavana maingĩ matinacoka hĩndĩ magavana maremirwo nĩ mawĩra makĩmaremwo nĩ gũtwarĩra indo Wanjikũ mutongoria wa bũrũri arũgamire akĩoya gĩkero akiuga mũrauga andũ a matiraruta wĩra na nĩ inyuĩ mũramathurire ũguo nĩ kuga atĩa nĩ etĩkĩrĩtie Wanjikũ acarie mutongoria ũrĩa ekwenda arute wĩra nake kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmĩte mutongoria wa bũrũri atuĩke wa kwendeka nĩ andũ a mĩthemba yothe nonire ngathĩti ũmũthĩ haha na kũrĩa atumia na kũrĩa North Rift makĩmwĩnĩra na acio ti Agĩkũyũ niki tondu kiria akuite nikio marenda kiu nikio gitumi kiria kiratuma mutongoria wa bũrũri tuki na to Kenya urikane thiini wa Eastern Central Africa mutongoria wa bũrũri hatiri mundu ataragia na ona aria maretuite matirenda mutongoria wa bũrũri ta Makuburi marekorire makimucaria Mucaina nonie ni arokira mu America no gire akiaria choices have consequences esoka kiricokwo riu ndagika eno
niwe wari wa mbere kuhurira Trump ucio njiguaga ndaragia wa mbere kuhurira ona njui gutu kwa Uhuru ni kwa igwiro wega muno kuigwite thimu ya Trump aikorwo mundu ucio nera Russia nikuo gwitigiritwo muno nuramonire makiuga ithu ni tukuruta wira naye mutongoria wa bururi arendeka ni undu wa kunyita maundu mothe niguo guhutia hani uhoro wa campaign campaign uririkane itire formula 2013 ni ndarugamite githurano kuria Ruiru na ndiaingirire na mundu uria okire kundathe ng'ang'a wa king'ara uragwire tondu urekire githurano na formula eraiywo ona Uhuru meka githurano na formula no ikuywo ni andu aria uguo githurano gigikwo uguo haria kuhutia nigetha hatigakohe na formula joke njugi atiriri miario ira irario ni atongoria aria maraiguika mena uritu muno irarehwo rimwe ni irarehwo no Wanjiku tondu ta riu ni ria ndirekire mucemanio wa ira Ruiru andu ni maraugire inyuĩ riu mutiagio no kwa mwiri ahoro riu no nginya muhiuhanie na andu atondu ni mahiuhire tondu ithuĩ tutikwenda kunengera kura citu andu ahoro nikio ringi araigua andu ni mathi mambatira no ni ngwira atongoria aria mathikiriirie ndimere atiriri muririkane NASA ni iratwagira kasifa kana iratwagira mahitia uguo no itutindikiririe ruthingo-ini twike ciiko cia mahitia kana tutumire rurimi twike mahitia uguo ni wega twimenyerere hĩndĩ tukwaria tondu andu aya ni kuohia mohetie cira na we ndugetikire na ni wigua kigo NASA we ndugetikire wi mundu wa Jubilee kunaswa ikara we mundu muge nigetha ndukanaswo ni NASA Deputy President agoga wale jamaa mitego ya panya ni weyo riu na ni andu acio wahutia irageria kumatega na ithuĩ na micemanio ona hoi-ini kana kino ko ni ukunyona haha ngiaria ngugeria muno ndikanaswo ni andu ndukaingĩria thĩinĩ wa mutego wa panya atirĩ Kagiri we ukuga atia gĩtũmi gitu tukorwo tugithura President Uhuru Kenyatta tondu niwe mutongoria wa kiama kia Jubilee na Jubilee yugite tuko pamoja na tuko pamoja ni kuga bururi wothe twi hamwe koguo akirugama haria uguo akiuga thurwo ndarugamaga mugikuyu arugamaga mukenya akienda kuheo kura nigetha akorwe mutongoria wa bururi turi agikuyu ithuĩrĩ na turi andu a Kiambu tondu ithuothe haha turi andu a Kiambu ri na niguo haha kiuria giki ndiroria tondu kwina andu hakuhi 300 matakorirwo makiumira na tutingimenya uma wa uria kugite mwecimu haria ati kuri andu mathamirio tutingimenya uma ucio tutire na facts icio haha gitumi gia tukorwo tugithura Uhuru Kenyatta akorwe mutongoria wa bururi ri na tutikauge ni mugikuyu uri niki kindu kia mbere mutongoria wa bururi riu anatekubera kumenyeka ni mugikuyu wa mbere ni mutongoria wonanitie utongoria wake mwega mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta gukorwo ati hatire kaunti atari athie thiini wa bururi uyu miaka 5 yathira hatire hindi atari athie kaunti ciothe 47 na undu uria ungenagia ni ati president ndari athie kundu akoigiririo ona ngithia hero kuria Kisumu ana athie ndari kundu arigiririo andu othe moiga Uhuru tondu ni mundu wonanitie atiriri ni we akoragwo aigananite na mundu wothe gukorwo president gutigiritie gukorwo ati we ndarahota kwaria na we Ndung'u gukorwo president ndarakurora ati na njira ingi na ungirora mutongoria mwega na njira iriku na gukorwo tariu hindire aigeirwo poem ni Otongolo ti mugikuyu no ndendire kumenya maundu maingi no mundu ucio amureheire skuru na akiuga maundu make niwe kurora na ni ma Otongolo gwĩcia ona kwa riu university iroragwo wega ni andu Jomo Kenyatta Foundation na foundation ile onake akoragwo umwe wayo ukarora mutongoria wa bururi wathie hatire kundu atari athie akakorwo mundu raiguithania na andu koguo tugicaria thiini wa gukorwo mutongoria ria mwega thiini ona aria anakorwo ndari president ni hindi turetha president ungirora the most qualified kana mundu uria wagiriire gitikiu gia president na mundu uria nie ingiurio ona korwo ti mugikuyu ni Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu mundu urahota gukorwo akiiganania maundu mothe na ungimenya quality ciake cia utongoria o riria athiete Hague mucokerie wake wa ciuria na ni urona majaji maria mari hau na morena kampo emwe noria na mwariria iria aririe mundu wothe ni atikirire mundu uyu ni mutongoria na ni agiriire gukorwo agiikarira giti gia president nikio koguo gukorwo mugikuyu tigitumi kinene ya gukorwo ati ni atuike president na niwe president artegi kwi marenda ni president wa bururi wothe na nikio rakora wathie Mandera Jubilee ni roire governor wathie Kwale Jubilee na governor wathie Ramu Jubilee na governor gutire handu atari na nginya MCA riria turacagurirwo hindi president aratwitite State House turakorire nginya ni kuri MCA wa Migori a Jubilee a Migori
na ti Agikuyu na acio mathurirwo niki na maraiga mundu ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta ugakoraga atiriri gutire kundu atendetwo ucio niwe wagi gukorwo president uguo no ingiuga ati ni agirire we nowe mundu uria ndirona wagire gukorwo president. Zack turikirie na point yaku niki kiratuma tuthure Uhuru president? Nie ndiraga atiriri tondu ndanona andu aya a mung'ethaniro ri ni mendete thina muno na mheshimiwa ni muguthi mututwiririo horo cio niki gituma mende thina ni mendete andu makorwo mena thina bururi ugie thina nigetha meyoere thirikari ni undu wa thina na mahote guikarira andu ni undu wa thina no mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta ri endaga maendeleo uthiu wa na mbere wagia ri Wanjiku nake akahota kwiyethera uboco wao muthenya mundu akagea na handu hake mundu uria ungi akagea na biashara yake mundu to cio nani ona Wanjiku no ndimuririe riu we nawe rora we Wanjiku ukwenda thina mwena uria wa NASA kana ukwenda uthiu wa na mbere mwena uyu wa Jubilee tondu gutiri mundu utonete uthiu wa na mbere kwao mashinani agoro ni devolution irekirwo uria yagirire ginya mbeca ikiongererwo katiba yaugite 15% riu cie 30 na ni iguthii kiambataga na no Uhuru wa Kenyatta augire atirire reke tuongerere tondu nani ndirathire Garissa ndirakora gutire na baranja gari ndirathi Marsabit ndirakora gutire na baranja gari na ndathutukanirie kinya aria mathuritwo ni mung'ethaniro othe ni maheirwo mbeca nigetha maendeleo magie bururi mugima na tondu andu aria angi mendaga kugie na thina nikio andu maturagio Siramu-ini nikio andu maturagio street-ini magicina tairi he muthuri uraugire mwacina tairi kuria Githumo ni Nyong'o mwacina tairi mwacina ramire mbeca iria na inge mbeca iria ingirahuthirire kugura ndawa ri tukuhuthira riu guthondeka wa na ni ho riu Uhuru ugaga atiriri reke mbeca ici tuhuthire kugura ndawa reke tuhuthire guthondeka youth no uririkane nginya mbeca cia runoff 2013 ciairwo yuthi maugire wega icio tukuhe njamba njithi nigetha mahote gwiteithia na nima ni maigire their word ona ici riu iracokerirwo githurano ri ona korwo ni twakiuiri mathanduku marehwo itarwo ri mbeca icio ni ingirathire irute wira na ni ingirateithirie mbeu njithi bado atumia ni mateithitio andu aria disabled ni monete umithio thiini wa thirikari ino koguo ni kuga atiri it's an inclusive government na tariu ngirora ma minister aria meho cabinet secretary Gikuyu ona ti aingi guthietwo kundu guothe kwa Maathai meho kuria Gicua-ini meho wathie Western meho wathie Kisii meho no haria ri wina choice ya gukorwo wina ma minister matangikira 22 koguo gutiri hindi gakorwo i face ya Kenya ati 100% ndingikinya 100% na hihi hindi ria turikinya gucenjia katiba hanini tondu ni twarikaniire uririkane 80% ni njega no 20% ni turicenjia na ngwiciria Kenya matiriganirwo ni uguo ati he 20% twari turore ringi na 20% to ni ranjia kwiyumiria riu ngwiciria kila mundu ni etikirite katiba ino ni yagirirwo ni rorwo ringi ni undu wa hihi executive ni atunyirwo mahinya maingi muno yongongererwo no tuongerere ma ministry ma ministry no twongerera no hihi hahota gukorwo hene emwe ingibatarania tondu kuongerera ti kuga tuongerera cikinye 30 no kungioneka kwi imwe ngiongererwo ri no yongererwo gucokio ningi kuria devolution ri he maundu matari marakinyanira kuria county-ini hihi cihote kuongererwo kana ihote gutunyo kuringana na uria turi koguo 20% ndikariganire. Asanteni sana atongoria ni undu wanyu gukorwo mukite mheshimiwa ni ngatho muno nawe mheshimiwa wa kuria mwana wa Kikuyu asante sana ni undu wa guka njuge riu inyue mwathie campaign ni campaign na ni ho ngwendaga atiriri Ndung'u ni kurikia ni ndaigatwo studio niguo ngwendaga kwira andu a Gikuyu ni kumira mweri 17 titikire gukakiumira na ndikimacokerie ngatho ringi bwana andu acio ni andu amoro muno kumira turikie ni Kenya yothe yumire na nie ona ici nicio ndirikomaga nacio ndigetwo tukugoro itai nacio ngatho muno Zack ngatho muno mheshimiwa King'ara na MCA wa kuria mwana wa Kikuyu mheshimiwa Kagiri ngatho